No mwananchi wa kawaida na atongoria arĩa mathurĩtwo mamenyerere mũno ũhoro wa corruption, tondũ mbeca no cikorwo nyingĩ no cikorwo citekũruta wĩra. Na acoka auga andũ manyitane na andũ matige siasa cia kũhũrithania, andũ manjie kwaria siasa cia ũrũmwe, na andũ ma extend ũhoro wa ngeithi ũmwe na ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩauga atĩ kwĩna haro gũtirĩ. Matinatũhutĩria ũhoro ũrĩa tũtũraga tũtetagio nĩguo wa ukulima wa kĩ, tondũ ndinaigua akĩgweta ũhoro wa iria na macani, no kuga farmers, farmers, maũndũ mangĩ mataraumũkania. Na nĩũĩ maragia ndeto na thimo. Rĩu thimo ici ciao nĩ magĩrĩirwo marore ũrĩa megwĩka, tondũ twarĩrio ndeto na thimo rĩ, twacoka tuoka gũkũ macinani gũtirĩ na mariboti marĩa twerĩirwo. Kama wananchi pia tulikuwa naangalia uchumi yetu bila angekuwa naongelea, because tukiangalia saa hii economy ya Kenya imekuwa chini sana na wananchi tumesuffer. So tulikuwa naona kama atapunguza hii mambo ya ufisadi, hatujaona akiongelea hiyo maneno. So tunataka president angeongelea ile kitu ambayo inagusa common mwananchi. Saa hii wananchi wanasuffer, manyumba zinafungwa na hakuna mtetezi ambao wanatetea wananchi. So tukaomba asaidie wananchi ambao wako chini kwa ground hapa. Imenishangaza ni kuwa bima ya NHIF sijasikia rais akitilia mkazo kabisa, kwa sababu kutoka mwaka wa 63 wananchi wanakata bima ya NHIF wakifikiria mambo ya dharura kama hii ya corona inaweza kutusaidia, na nimeona kama rais hakutilia mkazo. Jambo lingine ambao kwamba nimesikia rais akiongea lakini hakutilia mkazo kabisa ni mambo ya corruption. Lazima His Excellency kama anataka Kenya iende mbele, lazima aonyeshe na mfano ya kuweka hii mambo ya corruption iwe ni something of the past, or the past. Yani ni kitu tumepita, tunaweza kuganga nyingine tena. Tukiangalia upande wa biashara ameweza kuzungumzia ambacho kwa ni booster upande huo. Pia tukiangalia upande wa food security ameweza kuzungumzia masuala kama huyo. Kwa hivyo amejaribu kuchangia yale mambo ambayo ni utata kabisa, zile vitu ambazo ni za muhimu katika maisha yetu ameweza kuzigusia. Kisha akaja kusema kuhusu amani ambayo ni jambo muhimu. Haya yote hayawezi fanyika bila ya amani. Akasema kutoka handshake ianze, jamani, amani imekuwa na tungetaka tuendelee na hiyo hiyo handshake.